Kũringana na MCA wa wadi ya Athwana Victor Kareithi, kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩahĩtũkirio nĩ mũtongoria wa bũrũri kĩarĩ gĩa kwambĩka tabarĩra ya maĩ, muoroto arĩ gũkũria ũrĩmi wa maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Sisi kama watu wa Athwana na wale ambao wako karibu na Athwana hawajaweza kufaidika na huo mradi, na tunahusunika sana kwa sababu president pengine anafikiria kwamba hiyo pesa ilifanya ile kazi ambayo ilikuwa supposed kufanya, na sisi hatujaona matunda ya hiyo mradi. Akiaria taũni-inĩ ya Meru, Kareithi augĩte atĩ tabarĩra ĩno yarĩ ĩrĩkĩrĩre mweri-inĩ wa kenda mwaka wa 2016 ĩndĩ ndĩigana gũkinyanĩra, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o ya ũrĩmi. Tunataka hatua ichukuliwe kali kwa watu pengine ambao wametumia hii pesa kiholela. We would want to see an audit report ambayo imetengenezwa, tuweze kujua vile hiyo pesa imetumika na imeweza kutumika aje, na ile hali hatujapata hiyo maji kwa watu ambao walikuwa wanapaswa kupata hiyo maji. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa tabarĩra ĩno Catherine Akoth augĩte arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkuithio mũrigo ũyũ nĩ arĩa maheirwo kandarathi na tenda cia tabarĩra ĩno. Na mpaka saa hii hatukunywi hiyo maji. Maji inalemea huko kwa msitu. Ngĩribotera Kameme TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.